kanjũ ya magavana icemanĩtie gũcirĩra ikinya rĩrĩa rĩngĩ mekuoya thutha wa kũrutĩra thirikari nene mũkana wa thikũ 14 imanengere mbeca ciao ciringi birioni 94 kwaga ũguo mahinge mawĩra ma thirikari cia kaũntĩ. Rĩu makiuga mũrigo ũcio ona ũritũhĩtio nĩ ungumania rũhonge-inĩ rwa ũtambia wa ndawa rwa KEMSA, na rĩu kaũntĩ itirĩ mbeca na citirĩ ndawa. Most of the counties and facilities have no drugs because we are stuck, because KEMSA, with what is happening there, does not have any supplies in stock, and therefore we are also staring at a further crisis. Apart from having no monies, the counties have no drugs. We are turning to private sector, private market, where the drugs are more expensive. The financial year 2022-2023 is coming to a close in 1.5 months. Yet the National Treasury has not disbursed 94.35 billion to counties to facilitate implementation of county budgets. Kaunti cirorota thirikari ya President William Ruto kuhetũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, cikiuga ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra wĩra wa rũhonge rũu rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ waharagana kaunti-inĩ. We note with concern that all engagements and agreements made between the Ministry of Health and the Council of Governors have been bluntly disregarded, and there is clear demonstration of a lack of goodwill from the Ministry of Health. Magavana marauga thirikari nene kuhetũkĩra ministry yo iratunga mĩtaratara na watho wa ũgima wa mwĩrĩ, wĩra ũrĩa nĩ wa thirikari cia kaunti mategũkuruhania thirikari icio 47. Following areas have been heavily affected by the said interference of the Ministry of Health in the execution of devolved health functions. 1. Primary healthcare delivery. 2. Engagement of community health promoters. 3. Attempted establishment of primary care networks. 4. Creation of institutions and authorities within the sector that carry out devolved functions. Oho nĩ morotete honge cia kũheana ũteithio na cia kĩmabũrũri iria iheanaga ũteithio honge-inĩ cia ngirigaca na ũgima wa mwĩrĩ, makiuga nĩcio ciranyitanĩra na thirikari nene kũnyamaria thirikari cia kaunti. We urge development partners to also cease from colluding, supporting and funding the national government ministries and interventions on functions that are devolved. Magavana ona gũkĩrĩ ũguo marĩ na mũrũgamĩrĩri wa bajeti nĩ maiguithanirie akahetũkia mahũthĩro ma thirikari cia kaunti thĩinĩ wa mathaa 24 thutha wacio kũheana mĩtaratara yacio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.